the Gainararia, and you come with Kodo in Derekeria Kerry, Aroka Kururia Gorosia Dosio, it's your Sierra Idosito, it's your Sierra Idimosito, Negada Siagi Dayo. Ogu aragete dayo geyoki akone gradia kirage yaku negado tweka wakogo shakai anduma kiona no arathi muomono makiona nduga kere kirathi magiaku tondu no wagura ngari njega makiona eno tukumigendero tukona muthenya wathiaga maguru ta ithui na nima ogethi maguru tao no ni aterere rundo gothie maguru riki tondu Ngai ni agutuma nda ciao guoko wake gutamboroke nda-ini ciao mairurio nda-ini ciao mage thayo ginya matahike kwina gutahikwa kwa irathimo ciaku nigetha tweka wa gutherema ngwirire Ngai witu tu wagucoka na thutha aigaga ni wakuruta mundu rabo-ini ino akamutwara rabo-ini iyo ingi kwa Ngai ndangikwambararia acoke aguthinie acoke akurangiririe acoke akunine wira wa Ngai ni wa gutheremia wira wa Ngai ni wa kwambararia ni wa kuruta mundu gikiro-ini giki mundu agathi gikiro-ini kiria kingi no ne kore na andu mendaga tore ocokete nathi na wandu ucio mendaga ocoke nathi nio Ngai araria ithenya ria muthenya wa muthi na araiga atiriri nie ne ngururia ndaicio ciao icio cia meririo tonga waku icio cia meririe irathimo ciaku icio cia meririe ciraniro ciaku icio cia meririe irekaniro ciaku riu nie ne ngociururia nigetha ndiciagithie thayo na ndaciagithia thayo no nginya itaike kirathimo kiria gigiaku na giatahikwo no nginya gigucokerere giatahikwo no nginya gigucokerere kiria gigutuma Ngai amagithie thayo tondu ni arenda ugoci wake kanua-ini gaku acio maigire ndukagia mwana riu Ngai ndekumahe thayo riki Ngai ndekumahe kihuruko riki Ngai ndekumahe gikindirio riki ekururia nda ciao na Ngai airuritie nda ya mundu ndangigia thayo mundu ndangigia gikeno mundu ndangigia kihuruko na no nginya aritahika kirathimo kia mwiroreri witu muci wa mwiroreri witu no ugutahikwo muthi no ricokererwo niguo muthi biacara yake wira wake kwandu nginya maigua mundu ni arathie ta mabururi ma manaja makaharukwo andu monaga airport ta ciombeirwo ithu tutiagirwo ni kuranga matingigia thayo ukikingira ndegi atia ugucie itagwo suitcase umuthi Ngai ni araria amen umuthi Ngai ni araria ihinda ringi tondu ni igite no gathie gutire mundu ngihota kuhingiriria Ngai gutire mundu ngihota kurigiriria Ngai ibuku ria kugururia riugaga atiriri ati ni kwina murango nguhingura mbere yaku na gutire mundu ngihota kuhinga amen koguo ihinda riri ria keri kwina murango urahingurwo ni Ngai na gutire mundu ukuhota kuhinga muririkanie kirikaniro giaku nake tenie mathani wahaire muci uyu hingura murango uyu njoka muci uyu na gutire mundu kahota kunduta guku ringi we Ngai ni wawarithie ni ngathi bururi wa nanja hingura murango uyu na ni njui ni nguthie na gutire mundu ukuhota kurigiriria tondu ya Ngai ni na ya Ngai ni sa Reverend ni narathima ngoro cia andu ingi muno makiria Grace ni mukiiga Reverend Monica ena message njega muno na ira ni arathathimire ngoro yakwa kuria mwena wa Ngongu we mutumia anointed ni gatho muno makiria may the Almighty God always bless you abundantly na keshiku wa mwaure kuria mwena wa Banana akauga kiugo giki kiuma giakwa muthenya wa umuthi ugutumitwo ni Ngai niguo ni kurikia turarikiriria Reverend niguo dina bena kumiriria ngoro citu na tukirikiria na no tuhoere niguo ndenda kuga atiriri kwina undu mweru ugwikika kuma muthenya wa umuthi kwina murango Ngai ekuhingura muthenya wa umuthi na murango ria Ngai ekuhingura gutire mundu ukahota kuhinga ni tondu ni ihinda ria Ngai ria keri nionete ni akurathimire ihinda ria mbere akiona ni kwi andu marugama ha mbere yaku magiriria kirathimo giki gigukinyirire ni kuri thu ciagia na thu cia mundu ukamenyaga ni arata mundu tondu nio mamenyaga ugithie nio mamenyaga ugicoka nio mamenyaga ukirugama koguo andu acio nio macokaga magatuika thu cia muturire waku Ngai ni aronire ti ati Ngai ndonete kiriro kiu mundu uyu uririte na njira nene uguo ni ati Ngai witu nionete no eno undu Ngai arenda gwika ihinda-ini riri ria keri kwina murango Ngai witu arenda kuhingura kwina njira Ngai arenda gutema na njira ino ndikuriria ringi njira ino ndigugucaria ringi murango uyu Ngai arenda gukuhingurira gutire mundu ona umwe ukuhota kuhinga koguo kirathimo gikiroka ni kirathimo gikinyaniru ni kirathimo gigutura ni kirathimo gukenerera riu ndugucaya ringi ihinda ria gucaya ni ririkitie guthira guka kwa Ngai kwa ihinda ria keri okaga ageka maundu manene
wira uria mundu ekwandikwo ti wa kuvutwo ringi ndakathiererwo ringi ndakagenderwo ringi o ni wira wa gutura riu ndekuinuka gicagi inde ria kuinuka gicagi ni ria kinya muico riu ndangicoka ati athi kurima aca ndungimaira wa manager uthi ukarime gicagi aca ni twarega tondu kwina ngai wa ihinda ringi kwina ngai urwagirira andu ake kwina ngai ugitagira andu ake na atwiri andu othe mamwihokete matariete kirima gia Zayuni uria gitari gia kwenyenyeka ni undu oro no mwe na ni tondu uratwira ria muthenya wa muthi ni ehokete ngai ni eregereire ngai no eguka gwika undu mweru thiini wa muturire wake amen kwina njira ngai ekumutemera angiko ni ehokete ngai kwina njira ngai ekumutemera mandiko maigaga ona Ayubu anyarirwo ona thini tondu maundu maya mothe Ayubu aragia tondu mena ya thimo citu no megutahika no igutucokerera ni kumenya minyamariko iria agereire ni kumenya maruo maria agereire no ni atiriri ngukigia na ngai wa ihinda ringi Ayubu akigia na iritu athaka muno gutari kwagio nangi thiini wa thi yothe kuguo ni kuga ngai uria aroka gwika undu munene ugutuma nginya ngai atio ugutuma ritwa ria ngai turia mbarario tondu ndaroka gwika undu ungituma mwirore witu aconoke ringi amen mwirore witu ndaguconoka ringi Ayubu ariria kiuga muti ni utemagwo ni kumenya ni ari mutemi na akagwa githuki gigatamburangwo akamenya wega ni atamburangirwo ni agereire ruo runene ni agereire mathina maingi no ni atiriri ni aratuonia ni kuri na ngai uguka gwika undu ungi mweru ni kuri na ngai uguka kuhingura murango ni kuri na ngai uguka kugegia ngoro yo ya mundu uyu kwina murango ngai ekuhingura wa kirathimo kwina utugi ngai egutuga mundu uyu na ni utugi atakerira ringi ni utugi ngai atakareka mundu aconoke ringi tuhigire na njira ya mahoya na mundu angenda gukuona utwire kure tungikuona njuge njitagwo Reverend Monica Thiani hunjagia ha Dagoretti Center kanitha witagwo Revelation Power Ministry ha Dagoretti Center kanitha witagwo Revelation Power Ministry ni tondu wa we ungienda guka uka audioni haisa gari namba 23B waise gari namba 23B na mwisho wayo ni hau Dagoretti Center wakinya hau itikira kuhurira namba eno ya thimu ni 0725 161 319 0725 161 319 nituko na huduma muthenya wa Tuesday kuma thaa 3 nginya thaa 7 tuko na huduma muthenya wa Tuesday kuma thaa 3 nginya thaa 7 muthenya wa Friday tuko na fellowship ni kuma thaa 8 nginya thaa 11 tuko na fellowship muthenya wa Friday kuma thaa 8 nginya thaa 11 naguo muthenya wa Sunday ni tuko na service twajagia thaa 2 nginya thaa 7 Sunday twajagia thaa 2 nginya thaa 7 rekei tuhowe na inyuothe ndamunyita ogeni muke tuhunjie na tutungate ngai hamwe na inyui awa muthingu ni twagutia tu ni tondu we wi ngai ritwa ria kurira tugira na ritwa ria kurira barara ngai ni wagegia ngoro citu gutumenya ndututiganeirie ni uri na ihinda ringi ria guka guturora na gutunyamarura ithe witu gicerere ngoro citu uiruirire no igitire tu baba ni tondu we wi ngai bururi wi moko-ini maku studio na wi moko-ini maku tikira kumirathima itikira kumitheremia maida ma turacaya ni tondu wa murimu wa COVID-19 itikira gututhengeria utunyamarwe no tuhotanire ukaida ria keri uhanie bururi uyu na nigetha urathime ngai twehotha ntutigania moko-ini maku nigetha turathime Murungu mwega na nikorwo ithe ithu twahoya na twacokia ngatho amen amen and amen ni ngatho muno muno Reverend na nigukana guturathima ngoro citu no gicoka ri mwathani ndambe na guturathima no gakimageithia amen thank you muno muroreri wa Kameme TV gakihoka ati no wakorwo ukiumiririo no gicoko na ngoro yaku ni yacoko ni thayo we ukuritwo ni thayo we utwinyitwo indo ciaku na njira imwe kaneri ingi ngai aratwira ati ni aroka guthundura githuki kiu kihonete takihukite ati we ndukorwo ni hinya na gakiuga ni ngatho muno ni guthi na mbere na gugitwirorera tugithi na mbere ndakuririkania Shigia Span Institute of Technology ati no ugarure mwana waku muturire na kumwandikithia college kumuhe kothi gwikuria nayo no mwandikithie Span Institute of Technology college ya kiri mwena wa Murang'a County hakuhi hau Keno Town mwana athomithagio to kuhituka tukigeranio ni hayagwo technological skills akakiuma ari njorua kothi ni cia business engineering accounting fashion na design artisan na craft courses na arutani othe ni qualified na igeranio ni
cia neke September mena intake iria iragithie na mbere na mekuo ni makoragwo na hostels cia guikarwo ni airetu na anake marakuhotithia we muciari kuriha fithi ni fathirire tondu mahinda maya ni maritu muno makiria ndugakige mwana muci tondu ndagire grade njega ya KCP muturare kuria Span Institute of Technology mwana akorwo na mweke wa gukirugamirira muturire-ini ongende kwaraniria nao muthenya wa umuthi no mahurire thimu kugerera 0708 734 848 0708 734 848 mekuria mwena wa Keno Town Murang'a County Golden Palm Hotel Span Institute of Technology ni a hub of skilled hands and innovative minds kugukiananiria nao muthenya wa umuthi niguo mwana waku akorwo agigika kothi na kothi itiganite tugithie na mbere nenda kuririkania atiri na ciringi 60 ira tugukunengereria guku thiini wa studio cito twina kihumo thutha wa kahinda gatakiri kuraihu na ni njira huthu muno makiria ugukorwo ukihotanira besha ici 570407 account name ni Jaza besha ni ciringi 100 na ukorwo ugikihotanira besha ciaku 570407 account name Jaza ukoro ukihotanira besha ciaku ciringi 100 besha fari kuguo kibange no hanyuke oe thimu yaku nigetha ukoro ukihotanira besha ciaku ciringi 60 twina kihumo thutha kaida gatari kuraihu tuguko tugikunengereria kumenyithia All Pajeta Reach na Nyuki ni project ya Safaricom Investment Cooperative nino ni project jega muno area irigicirio ni estates ta Mount Kenya Wildlife Estate na Sweetwater Tented Camp na iriganitie na All Pajeta Conservancy guko ni kundu kwega muno ungiaka mucii waku wa guthie kuritaya warikia kuruta mawira guko Nairobi kana ugiake mucii wa guthia gukihuruka holiday homes kana ugiake na mahoteli na manyumba andu mangigithie na makahuruka okuo na maundu mangi maingi ungika kuo aviaka urenderio na bei ya thi ya mwanya ya ciringi 249 na no urihage o kahora ni guthondeke wega kwina kihingo fana cia thiini na thitima ikiri okuo no waranirie nao muthenya wa umuthi kuhitukira 0729121212 kana utume SMS kuri utume na Nyuki kuri namba 23953 07291212 ndio namba ya thimu kana utume SMS wandike na Nyuki utume kuri 23953 ukigere brot umuthi thini wa All Pajeta Reach na Nyuki kuma Safaricom Investment Cooperative your investment partner of choice kugo gikyo gwa nigetha ukorwo ukigia na brot yaku ku ni ngatho cia mwanya muno mwiroreri ni gugithi na mbere na kunyitanira na ithwe nie kwa ihinda riri gukiamba guikiria o hanini nengererie kihumo mwaro nigetha matura maitu ri tukirore magiikairie ate ni ngatho ni undu wa gutwirora tukumana Reverend Monica Thiani ni ngatho muno makiria Kenabe nengererie kihumo mwaro ni guku thiini wa Kameme TV tafarire tingi ni yari kirathani majitaga non sizi wangethi.